Guka kwa Mungeretha no gukire na maundu. Mungeretha agiuka Africa ni okire na githomo, ni okire na dini, kiu ni kirikaniro. Mungeretha ni okire na indo wealth, ni okire na makari, ni okire na indo iringi, na oho hakirio na Pandora box. Father Gitonga agetaga Pandora box karia karehire ningi mitugo imwe tutari nayo. Tukiuga atiriri, mundu wetwo Chege wa Kibiru akiruta urathi wake ri, erire Mũrũwe atiriri ati athũngũ acio mangigoka mukoya maundu maria mega, no gatagati-ini ka mau ri mugacunga maria moru. It's unfortunate tondu ngwiciria ni gwagithire gwathire tukioyaniria nginya maria moru. Cio order ya Mũgĩkũyũ yari very clear. Ugakora atiriri, kana gaka gaciarwo ri gekairitu ri ndikaraigwo muno haha nyumba, na tuo tuhiri tukuhiririe a ithe a mamawe na ariu a nyina na ariu a ithe aria akuru kuria Thingira na haria Bũi-ini. Ririkana ni hakoragwo na king'ang'a hwaini tuhitwo makurithia haria Thome muthuri agagiakia mwaki nigetha agie na ihinda ria kwariria tuhi. Uguo tugicoka haria hakairitu ri, kairitu ge kuria nyumba ri ni gegukinyithio mitugo ni cũe ni nyina kahora. Agakonda iguaga tukirwo ni cucu ati kairitu ni konagio kuringa nguo. Good. Na taruo ngiaturamira ithio cucu ni oyaga kibati. Uturamite agakunyugutira kana gaguikiria. Kana ugicinga. Good. Na igo nduri wari wa Bũi. Acha ndire wari ndino kana. Ugakora atiriri ona ni mohagwo nginya Mwengu. Ngwiciria riu generation ino ikuo ri hari gakundo cucu akundikaga hindi iyo nituo twari tuthuru ari twatuiritu twa hindi iyo karũa gatinitio wega gagathondekwo kaundu tugakirira ni urathoni gagitigio guthie bata munini. Riu cucu oha no we uri uka kuohora nigetha arore kana gakundo gaka ni gekite atia. He mundu ungi ukuohorete Ni gekuohoretwo ni uyu uri ohaga. Wakorwo ni gakuohoretwo ni ukuga gakuohoretwo gika. Ni ugutariria ona ndwari uhoro munini. Tondu mararaja maya ri ihe igukirana igithoitha itura ikinaga nyimbo na ni kwari na language yari njuru muno. Hindi yo magukira makiaria, hindi yo ni mahinguriirwo utuku ucio ni mekuga maundu ringi maritu muno, kugweta maundu maritu muno. Mau ni tukuremwo kugwetera haha, no ni megukiaria ciugo ringi ciina urathoni iria tutagikianirira kwa ndagika ino. Na makuraraja niki mararaja magithoitha tondu riu uyu niguo tuko wa mwisho wa kuma wa gukorwo kihi riu ni gutuika ni gutuika mundurume. Undu wa keri, ririkana igongona riria ni maramenya ti horo muhuthu wiha uguo gakoragwo iri ihinda ria kweheria guoya. Ni uria wonaga jeshi igithii mbara-ini cigathi cikeina amacuhunja ni kwihe ngoro kwiihuria nigetha kwihe hinya tondu haria to hahuthu. Riu aya ni matuikire anake na aya ni iritu kumahariria giko-ini kia wendo ri, giko-ini gia gukomania ri, nigetha arouse feelings, nigetha muiritu ucio akorwo ni ahariria ati riu ni muhiu o atiriri arigia na mucie wake ni twana guka na ni abundithitio uri uhoro ucio uri koragwo hana. Mwanake uyu nake ni arorwo ciega ciake ni njega, ni arahota gukorwo undurume wake uikarite wega kwiha ehariria. Riu ni mararuta wira ucio gwiko ya kuharagiririo dash kuharagiririo dash ya anake na iritu na niyo tuko dash ya gwiko negwikwo utuku marare makiina na ni betikiritio kuhutania na njira o yothe kuhutania tu without penetration. Na kuhutania kuria gukorwo haha ni mwanake netikiritio kuhutia nyondo cia muiritu agakimuhambata o makiinaga nake muiritu agakihutia kiga agakinyita kaigua ni kwega kuu. Johana ni ikaire wega magakirara makihutanagia ona ni megukomania ni ekumukomera ariona nguo ariona Mwengu uria wake no giko kiria hasa hati giko kiria na ungiiguirwo ni wikite uguo ni ugeretie kwihutiriria kiga kia muiritu ni ukuhurwo ni iritu ya muno. Riria muiritu angiatuikire ni atuika ni ekuhika atari thingi na ndecira undu irio cio tuire ona Shumari kabira no etagwo Shumari ya Northeastern ati muiritu akihika no nginya angiarorirwo kana ni thingi
nĩ gathirange ha na angĩkorwo mũirĩtu nĩ agũrwo athiĩ akorwo ti gathirange gũcokagio na gũcokio no nĩ hekagwo igongona rĩa thoni mũno. He kaũndũ ithe akomunicatagĩrwo agatũmĩrwo bibi cia mbũri igatũmanwo kwao. Angĩakĩonire mũhĩrĩga ũrĩa watũmana bibi gũkũ akamenya mũirĩtu wakwa igwĩkĩrwo handũ itũmĩrwo baba ihatwo ĩyo yarĩ sign ya gũkomunicatĩra ithe ũratwendeirie mũirĩtu njangiri ũtarĩ mwega nĩ areitangĩte. Ũguo rĩu nake mũthuri ndarĩheagwo gĩtĩo. Rĩu baba atũmĩrwo icio gwa gũcokeke atĩa? Nĩ aconoka mũno na rĩu nĩ egũkĩgeria gũgĩthaithanĩra kũrĩ athoni acio. Arĩ na thoni nyingĩ mũno na rĩu nĩ watura mũthuri ũcio. Hihi ona angĩkorwo hakĩrĩ kanyamũ angĩgakũhe ũgakĩmenya mũthuri ũcio nĩ wamwĩkire nĩ wamwĩkire thoni. Rĩu nao aya magĩciarĩra riko tũkiugire nao makĩendagĩrio mũthuri mũkũrũ. We mũtumia wa gatatũ wa kana wa gatano thoguo agetha gathuri gakũrũ agakĩmwĩra mũthuri ndĩna mũkomathĩ kũrĩa gwakwa matuagwo mũkomathĩ tondũ nĩ agĩciarĩire riko agakĩenderio mũthuri handũ ha kwenderio mwanake. Hetũro ya atumia yarĩ kuo na ngwĩciria ona thirikari ĩgĩtua itua rĩa kũmĩeheria kũhũrana nayo. Ndikũmĩona ona medical tondũ nĩ hakoragwo na ũrĩa hagwĩtaragĩrio gĩthibitarĩ no ngũmĩona gĩcocio. Harĩ na kamũtugo ga kwenda karũme nĩkĩ harĩ na kamũtugo wa mbũi ga kwenda tũcurume icũrĩ mwarunya ũthirathire. Good. Tondũ rĩrĩ arũme aya ekũhikio atumia atano gũthiĩ na gũthiĩ na igũrũ. Na rĩu no rĩu atumia aya gatigĩrĩra icũrĩ nĩ arenga nĩ ũkũhota atumia nĩ ũkũmaigania ũkorwo atĩ nĩma wĩ gũkũ na wĩ kũrĩa na wĩ kũrĩa. Rĩu nĩgetha ũkĩhorerie ũhoro wagĩtuĩka nĩ meke atĩa ndanyita mahetwo nĩ kuga atĩ ona ũngĩikara mweri ũtarĩ watonya nyũmba ĩyo nĩ egũikara gwetereire atĩa. No angĩkorwo gũtithiĩte ũguo na ngwĩciria nĩho thirikari yagĩũkire kĩnyitithania gĩkĩona socially mũtugo ũcio ũkristiano woka na wamba ahũrana na polygamy. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kaunti ya Murang'a mũkawa-inĩ wĩtagwo Stanley's Haven na gũkũ nĩ kũndũ kũhoreru. No tũkĩte haha tondũ gũkũ kaunti ya Murang'a ithuĩ no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Ndĩrenda twarie cia ũndũire. Nĩ gũkoretwo kwĩna rebellion kana kĩndũ kĩrĩa kanitha ĩrauga nĩ ũregenyũki wa andũ gũkorwo matagũthiĩ kanitha na ingĩ ao magakorwo magĩthoma ũndũire kana makĩetha na andũ magacoka kwao mĩciĩ makamenya kana kwĩ ndigĩrĩri na kana kwĩ maũndũ matahingĩtio na nĩ ũndũ wa kũnina mĩgiro kĩrumi na thahu. Yenda tũnyitanĩre na mũthuri ũgwĩtwo Mũraya wa Gatũ. Mũraya wa Gatũ akoragwo arĩ ũmwe wa arĩa makoragwo ndundu-inĩ cia ũndũire nĩ agũtwĩra nĩ irĩkũ na nĩgetha agĩkorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria megiĩ ũndũire. Ũhoro waku Mũraya? Mwega mũno. Wambui wa Mwangi. Good. We wĩ thayũ? Thayũ. Na niĩ ndĩ thayũ toguo ũranyona. Good. Na ndakena nĩ ũndũ waku we gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ haha na nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV. Ũmũgeithie ũrorete kamera ĩrĩa ũcoke rĩu ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ ũguo kũratuĩka kwĩna ũregenyũkire nĩ maĩ kana nĩ maigĩrĩra nĩ atĩa kũrathiĩ? Nĩ thengio mũno Wambui. Njuge nĩ ndageithia mwĩroreri wa channel ĩno ya Kanyaka Ũhoro na njokie ngatho nĩ kũnyita ũgeni Wambui na ndĩkĩmwĩre njĩtagwo Mũraya wa Gatũ o toguo Wambui auga na ndĩ mũgathingia wa mbarĩ ya Mũgekenyi. Ũguo nĩ kuga ndĩ Mũgĩkũyũ, ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ na marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi ndagĩciarĩtwo nĩ Maina na nginyĩtie hau njuge nĩ tugaga nĩ thayũ. Nĩ thayũ.
Good. Aya, niĩ na niĩ Kanyaka Ũhoro ndĩ Mũnjiru wa mbarĩ ya Mũnga. Wow. Kuma Gĩthaku kĩa Njeri. Na nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Reke tuge Wambui nĩ ũhoro wa bata. Ngwĩciria njenda ĩno ya mwena wa nja nĩ anini mũno meyũĩ. Nĩ anini mũno metambũrũkagia na ũguo nĩ gĩa kũu. Ndiona ũndũ ũcio ũrĩ mũru. Sure. Tondũ kũu nĩkuo tũkĩrereirwo na nĩkuo tũciarĩirwo. Na mwĩrori wa Kanyaka Ũhoro TV nĩ ngwenda o tũgĩthiaga na mbere ũthiĩ na mbere na you like, subscribe session ĩno ya Kanyaka Ũhoro TV na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na tũhote gũkũra na tũkinyĩre andũ aingĩ mũno makĩria. Na ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kana ũkorwo nĩ ũrenda kwaria o kaũndũ o hau nĩ ũkwandĩka comment na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 102225. Mũndũ gwĩtwo Mũraya rĩu thiĩ na mbere na gũtũtarĩria kwĩna ũregenyũki wa andũ kuma makanitha-inĩ. Reke njuge Wambui tũtikwĩta ũregenyũki. Kiugo kĩrĩa kĩega twagĩrĩirwo kũhũthĩra haha nĩ ituĩka. Atĩ nĩ gũkinyĩte handũ andũ magecokera na makona na nĩ gwakinya ihinda rĩa gũcenjia. Tugaga o ũndũ na ihinda rĩaguo na gũtirĩ rumaga kerĩ. Tũngĩcoka thutha hanini mũndũ wetwo Wambui rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twambe twĩtĩkanie atĩ ona mbere ya mũthũngũ gũka bũrũri ũyũ wa Gĩkũyũ, Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na ndini yake. Nĩma. Na nĩ ndini ĩrĩa ĩtarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, no nĩ ndini ĩrĩa yakinyanagĩrio kuma rũciaro rũmwe nginya rũciaro rũrĩa rũngĩ. Wakora atĩrĩrĩ, atĩ Mũgĩkũyũ nĩoĩ kũngĩagĩire na thĩna rĩ, nĩ egũthiĩ mũgumo-inĩ, athuri nĩ megũcokanĩrĩra, mathi marute igongona marorete kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ Ngai ũikara kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Na ũgakorwo okorwo nĩ mbura gũtauma, matingĩũkĩrĩria itĩ icio gũtarĩ nakĩ? Gũtaurĩte. Ũguo nĩ kuga Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na ndini yake. Well, tukiuge gũka kwa Mũngeretha no gũkire na maũndũ. Mũngeretha agĩũka Africa nĩ okire na gĩthomo, nĩ okire na ndini, kĩu nĩ kĩrĩkanĩro. Mũngeretha nĩ okire na indo, wealth, nĩ okire na makari, nĩ okire na indo iria ingĩ. Na oho hakĩrĩ o na Pandora box. Father Gĩtonga agetaga Pandora box. Karĩa karehire ningĩ mĩtugo ĩmwe tũtarĩ nayo. Tukiuge atĩrĩrĩ, mũndũ wetwo Chege wa Kĩbirũ akĩruta ũrathi wake rĩ, erire mũrũwe atĩrĩrĩ, atĩ athũngũ acio mangĩgoka mũkoya maũndũ marĩa mega, no gatagatĩ-inĩ ka mau rĩ, mũgacunga marĩa moru. It's unfortunate tondũ ngwĩciria nĩ gwagĩthire gwathire tũkĩoyanĩria nginya marĩa moru. Ngiuge atĩ Wambui atĩ ũrĩa kũrathiĩ na mũriko ũyũ mũnini kana na andũ aya macokereire ũndũire ti mahĩtia. Tondũ tiga mũthũngũ okire agĩtuonia ndini itũ yarĩ ndini njũru rĩ, ngwĩciria ndĩarĩ njũru. Ndigwĩciria no tũthiĩ tũhoe Ngai aturĩrie mbura yure angĩkorwo tũgwĩkaga ũndũ mũru. Hapana. Ũguo ndĩreciria ituĩka rĩrĩ rĩkuo no nyota-inĩ wa kũgeria kwĩyetha, kũgeria gũcoka harĩa magomano-inĩ, kũgeria kwĩmenya, na kwĩmenya-inĩ kũu rĩ nĩguo gũgĩũka na mĩtugo ĩmwe ĩtararĩ kuo, tũgerie kũmĩcokia. Ta Marua nĩ ũkũririkana nĩ kũracenjetie gwatuĩka atĩ tũmwana twitũ tũruagĩra thibitarĩ. Na thibitarĩ ĩyo rĩ, ona kamwana kau gegwĩtarwo no manathi. Rĩu athuri mageretie gũcokia kaũndũ karĩa gatĩrĩrĩ, nekei tũtware ciana citũ kĩganda ũrĩa kwarĩ handũ tũgũthiĩ marĩrio nĩ athuri, marĩrio nĩ anake arĩa akũrakũrũma matirĩte, tũkĩgeria gũcokia mũtugo. In the process rĩ, tũgakiuga naguo ũndini rĩ, no ndirikane Wambui itakũriganĩrwo, ũngĩrora nĩ kũrakoretwo na kĩmururumo kĩrarĩ kuo kĩa mĩtugo ya ũndini potevu. Ugakora atĩrĩrĩ, ndini potovu. Ũgagĩkora atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua kwĩna ũhoro wa Shakahora, wakĩigua ũrĩa angĩ nao mataratwara ciana thukuru, mataratwara ciana thibitarĩ. Ngwĩciria andũ macokanĩrĩra ũguo na andũ methuthuria rĩ, nĩkĩo ũkona nĩ hagĩte maheni. Ũguo rekei tũmenye harĩa tũterĩire ikinya. Na no gũcokia thutha hanini mũndũ gwĩtwo Mũraya, nĩ ndaigua nĩ ma wĩna uchanganuzi kana nĩ ũrahota gũtarĩria
na wina uge muingi muno wigie maundu macio na hari andu marona ta matete makinya gucokie thutha haha hairua ni tukoretwo tukiona muno makiria atumia ara twitaga single mothers mena ciana cia ihä ndä ciäte ihä na ciana ici cia ihä nä irabatara kũrua no mutumia å to ndaä na mũthuri rĩ na ndiä kana nä kwaga bathabika kana nä kä å kona nä we watwara mwana kä ganda nä we wagira mwana nä we å ratara mwana hau hathiaga atä må ndå wetå wa mbåire ngwĩciria kä u nä gä tå mi kä mwe kä a nyota å yå rona wä kuo tondå å ndå rä-inä wa må gä kå yå rä gå tiarä mwana å tarä ithe gå tiarä mwana å tarä ithe ithe nä kuga atä a ithe nä kuga atä rä rä mwana wa må gä kå yå okorwo nä wa kairĩtu kuma gå ciarwo rĩ nä igagwo hakuhä må no nä nyina akaigwo hakuhä må no nä tatawe na acåwe makärerwo harä a nyå mba ririkana hä ndä ä yo cocio oda ya må gä kå yå yarä very clear ũgakora atä rä rä kana gaka gaciarwo rĩ ge kairĩtu rĩ ndĩkaraigwo må no haha nyå mba na tuo tå hä rĩ tå kuhä rä rie a ithe a mamawe na ariũ a nyina na ariũ a ithe arĩa akũrũ kũrĩa thingira na harĩa bũi-inĩ ririkana nĩ hakoragwo na kĩng'ang'a hwaĩ-inĩ tũhĩtwo makũrĩithia harĩa thome mũthuri agagĩakia mwaki nĩgetha agĩe na ihinda rĩa kwarĩria kĩ tũhĩ ũguo tũgĩcoka harĩa ha kairĩtu rĩ kairĩtu ge kũrĩa nyũmba rĩ nĩ gegũkinyithio mĩtugo nĩ cũwe nĩ nyina kahora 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 agako ndaiguaga tũkĩrwo nĩ cũcũ atĩ kairĩtu nĩ konagio kũringa nguo good na tarĩu ũngĩaturamire ithuĩ cũcũ nĩ oyaga kĩbati ũturamĩte agakũnyugutĩra kana agagũikĩria kana ũgĩcinga good ndaigua ndũrĩ wa rĩu wa mbũi aca ndirĩ wa rĩu ndinoka ũgagĩkora atĩrĩrĩ ona nĩ mohagwo nginya mwengũ ngwĩciria rĩu generation ĩno ĩkuo rĩ harĩ gakundo cũcũ akundĩkaga hĩndĩ ĩyo nĩtuo twarĩ tũthurarĩ twa tũirĩtu twa hĩndĩ ĩyo karũa gatinĩtio wega ĩ gagathondekwo kaũndũ ĩ tugakĩrĩra nĩ ũrathoni ĩ gagagĩtigio gũthiĩ bata mũnini rĩu cũcũ oha no we ũrĩa ũka kuohora nĩgetha arore kana gakundo gaka nĩ gekĩte atĩa he mũndũ ũngĩ ũkuohoretwo nĩ gekuohoretwo nĩ ũyũ ũrĩa ohaga wakorwo nĩ gakuohoretwo nĩ ũkuga gakuohoretwo gĩka nĩ ũgũtarĩria ona ndwarĩ ũhoro mũnini rĩu nĩ wagĩkoraga ũhoro ũcio woreri ũcio wa mataro na kũrorwo kũingĩ rĩ ihu rĩa riko-inĩ rĩtiarĩ kuo na harĩa rĩonekera rĩ ihu rĩrĩ nĩ rĩrĩharwo nĩgetha mũhireni ihu rĩrĩ rĩ either arĩhe ihu rĩrĩkũ arĩhe ihu rĩrĩ kana akĩhikie mũirĩtu ũrĩkũ agũre mũirĩtu ũyũ na mbũri atuĩke mũka na ngĩiguaga gĩkũyũ-inĩ tene gĩkũyũ na mũmbi marĩ na irĩtu kenda na wa mũthia wa muoyo tondũ wa mbere ndakĩrĩa wa njirũ wa mbũi ũguo thiĩ matarĩtwo wa mũthia kenda itũ ũũ wĩragwo kenda mũihũru wa mũyũ njiguaga gĩire rĩa ihu rĩa riko na nĩkĩorirwo athioro ikamba-inĩ good ihu rĩrĩ rĩa riko rĩakĩrĩ rĩa ũgakorwo gũtiarĩ arũme nĩ tũkiuge tũgwĩciria hihi kuo gĩtũmirwo rĩ nĩ kuo rĩakiumĩte ikamba-inĩ to gwakĩrĩ arũme kũu nĩ kũingatwo aingatirwo no ũgĩkũyũ-inĩ hihi wambũi hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo barter trade tondũ mbeca ndĩagĩũkĩte tũgĩtua atĩrĩrĩ tondũ kwĩ history ĩkoragwo ĩhithĩte ũgatigwo ũkĩihũrĩria tũgĩtua hihi nĩ agĩcemania na njamba cia ikamba-inĩ kana cio kabi ciũkĩte thũgũrĩ but going back to what we were talking about kairĩtu gaka kangĩtuĩka nĩ gakĩgĩa mwana rĩ na nĩ ihu rĩrĩa rĩhwo rĩ nĩ hagĩaga na ũhoro wa atĩ kairĩtu gaka kana gaka gaciarwo karutĩrwo mbũri nĩ mamawe kagũrwo na mbũri nĩ mamawe ũguo kumagia na nĩ we ithe nĩkĩo ũrauga gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe na ona rĩu wambũi noguo kũrĩ atĩ tarĩu mwarĩ wa maitũ nĩ uma kwa mũthuri wake nĩ oka na twana tũu and this is a true story niĩ mwene ndĩna twana ndĩrarera twana tũigana twa mwarĩ wa maitũ kuga atĩrĩ onokorwo tũrarerwo nĩ nyina rĩ nĩ niĩ ithe nĩgetha ũkorwo wĩ father figure nĩ ndatũgũra na mbũri nĩgetha hatikagĩe na gap tondũ he kĩrĩa mwana ũyũ arĩbatara kũheo nĩ a father figure ũguo ona rĩu noguo kwagĩrĩire gũkorwo atĩ mũtumia ũcio okorwo angĩaciarire riko-inĩ kana nĩ gũtigana matigana na mũthuri arĩkia gũtuithanio tondũ no harĩ igongona rĩa gũtuithania ciana ici na ithe okorwo nĩ gwagĩkinya nĩ hau nĩ egũcoka akĩgũrwo nĩ mamawe agũrwo nĩ a mamawe nĩgetha ũcio nĩwe ũkũmũtwara makinya ikinya gwa ikinya nginya rĩtuĩka nĩ akatia nĩ arua no rĩu tiguo kũrĩ ũrakora mũtumia
nioya kana no kahii nĩ kĩhĩrire nĩ gĩatwarwo kanitha-inĩ gĩkarue na no yo gakĩgĩ ũgakoraga generation ĩrĩa twĩnayo matirĩ na kũrĩa marorete tondu matirĩ na mataro matirĩ na bathabi ga kũmatara na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ ona mĩciĩ nĩ mararemwo nĩ kũiga tondu matiamenyire mũthuri agĩrĩire gũikara atĩa gwake ũguo hau nĩ handũ that's one of the parts gwĩciria o tũkĩgeragia gũcoka bara nginyo hau nĩ handũ hekwenda harorwo na njĩra nene mũno atĩ atumia single mothers matarĩrio tondu kaingĩ ona Wambui ũkoraga nĩ kwaga ũmenyo we arakiuga atĩrĩrĩ rĩu niĩ itherĩ nĩ aringirwo nĩ kĩrori rĩu niĩ ngorera mwana wakwa ũguo na rĩngĩ nĩ mahĩtanirie kĩrakara exactly rĩu that is it haya na nĩ ngwenda tũcoke rĩrĩ he handũ rĩera gũgũcokia haha hakĩhĩ gĩtanathiĩ kũrua rĩ tugaga kĩhĩ nĩ kĩahĩra tũtanakinya hau nĩ njũĩ he makereka ma mwana mũgĩkũyũ kuma iciarĩro agoka ũkĩte ũguo nginya gagĩkinya ũkũrũ-inĩ no ũhote gũtũtarĩria makereka Wambui kahĩ kangĩaciarirwo kana kangĩaciarirwo rĩ ririkana mũndũ aciarithania nĩo makĩrĩ na mũtumia ũrĩa ũrakĩhoka kũrĩa nyũmba na kũngĩagĩkinyire ciugo ngemi ithano rĩ githĩ gũtiakĩmenywo nĩ kahĩ na nĩ tũrĩaria ũhoro wa ngemi icio o rũkemi na nongorio ciaru na gwakĩmenywo nĩ kahĩ gagĩciarwo rĩ mũthuri agakĩmenya atĩ rĩu nĩ ndagĩa na gĩtugĩ kĩ gũkũ gwakwa na kahĩ kau gegũkorwo rĩu tuge hĩndĩ ĩyo ge kanini rĩ twagĩgeta kahĩ na kambia gũkũra o ũrĩa karakũra rĩ gatikĩambia na nyina gatikĩrĩ harĩa nyondo-inĩ rĩrĩ kambĩrĩria gũthiĩ rĩ ithe nĩ akarehe hakuhĩ nĩgetha magathiaga rũru nako nĩgetha rĩu keherere nyina harĩa riko gakoragwo kaingĩ kena ithe o ũrĩa gagĩkorwo gĩtigĩtuĩka kĩhĩ gĩgĩtuĩka kĩhĩ nĩ gĩkũneo mbũri gĩthiĩ gĩkarĩithie nĩ gĩgũtũmwo nĩ ithe gĩkerwo ta thiĩ he mũtĩ wĩtagwo mũringa ũndehere mũri rĩu nĩkĩmenyire ithe nĩ agĩbundithirie maũndũ maingĩ ririkana ĩno noyo system ya gĩthomo atĩ gũkinyĩria njiarwa kuma rũciaro rũrũ nginya rũrũ rũngĩ gĩthomo kĩanyu okorwo nĩ mĩtĩ ya ndawa okorwo nĩ mĩkuru kũrĩa kũrĩithagio kũrĩa kũrĩ ũgwati kũrĩa angĩtwara mbũri na kũrĩa atangĩka atĩa atangĩtwara kĩhĩ gĩkĩ rĩu gĩatuĩka kĩhĩ rĩ nĩkĩo tugaga nĩ kĩahĩra rĩ ngakĩonwo kĩhĩ gĩkĩ rĩu nĩ kĩharĩrĩirie gwĩka atĩa gũkinya kũrua tondũ tũtikuga kũgimara ũguo hĩndĩ ĩno kĩahĩra nĩho tugaga nĩ kĩagimara rĩu nĩ gĩatuĩka kĩhĩ kĩngĩrua nĩ gagĩcokagio ihu-inĩ na harĩ na igongona ya gũcokia kĩhĩ gĩkĩ ihu-inĩ na nĩ ngwenda ti andũ othe niĩ ndĩ Mũnjirũ nĩ ngũhota kũnyita gũcokia mwana ihu-inĩ nĩ kuga atĩa nĩ ngwenda gũtarĩria mwĩroreri gũcokia ihu-inĩ wagweta kaũndũ hihi karahana tarĩ karitũ tondũ andũ aingĩ matiũĩ gũcokia ihu-inĩ nĩ kuga atĩa reke tũkiuge ti ciothe cia kĩng'ang'ainĩ gũkĩrĩ cia thingira no nĩ ngũgeria gwĩtarĩria na njĩra hũthũ ngiuge atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ rĩa gũcokia kĩhĩ gĩkĩ ihu-inĩ rĩarĩ rĩa gũtuithania kĩhĩ gĩkĩ na rũrĩa rwa nyina nĩgetha rĩrĩ kĩrũrũ no atuĩka mũndũrũme no ũthiĩ ũige gwaku no ũhikanie na ũige mũciĩ ũguo nĩ tũrakũharĩrĩria tũgũtuithanie nĩgetha rĩu ũkĩruithio na waruithio rĩ kuma kĩhĩ kĩa ruithio gĩatuĩka mwanake wakoragwo wĩ mũhingũrĩre rĩu ũgĩkorwo na mbũri thoguo ena mbũri njiganu no akũgũrane kũngĩkĩoneka mũirĩtu ũngĩkĩgũra ũguo rĩ kĩhĩ gĩkĩ gĩkohithanio na nyina gũtarĩria in short gakĩoho na kĩndũ ta mara ma mbũri gũkiuma na mbũri ĩrĩa gũthĩnjĩtwo ũgoka rũgatinio gwatuĩka nĩ rũrĩra rũrĩa waciarirwo naruo rwatinio wakiugwo ngemi gwatuĩka nĩ waciarwo kĩ na ũgakĩhũrwo na tathara maũndũ marĩa mangĩ magĩkagwo ma gũgũtheria kweheria ũhĩ-inĩ rĩu agĩciarwo rĩa kerĩ rĩu gũgakĩharĩrio kĩ mararanja o hĩndĩ o kĩmera nĩ gwakĩrĩ na kĩ na mararanja nĩ ũndũ wa irua na ihiga gĩbangwo iria gũkĩrua kĩmera kĩu na magagĩtwarwo rũĩ mageka atĩa makaruithio kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩatiga gũtuĩka rĩu kĩhĩ rĩu gĩgetwo nĩ gĩatuĩka gĩakĩamba gĩatuĩka kiumĩri gĩatuĩka mumo akaya gwĩtuĩka mwanake rĩu nĩ atuĩka mwanake nĩ mauma kũrĩa kĩganda-inĩ no ũhote gũtwĩra kwararagwo nja nĩkĩ hĩndĩ ĩno ya irua rĩ mararanja kwararagwo nja nĩkĩ warĩ ũhoro mũnene na nĩ unfortunate tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa andũ metwo athũngũ mambire kũhũrana naguo na njĩra nene mũno tondũ mararanja maya rĩ ihĩ igũkĩrana igĩthoitha itũra
ikiinaga nyimbo na ni kwari na ngwiji ari njuru muno hindi yo magukira makiaria hindi yo ni mahinguriirwo utuku ucio ni mekuga maundu ringi maritu muno kugweta maundu maritu muno mau ni tukuremwo kugwetera haha no ni megukiaria ciugo ringi ciina urathoni iria tutangikianirira kwa ndagika ino na makuraraja niki mararaja magithoitha tondu riu uyu niguo utuko wa mwisho wa kuma ki wa goko ndikihi riu ni gutuika ki ni gutuika mundurume undu wa keri ririkana igongona riria ni maramenya ti horo muhuthu wiha uguo gakoragwo iri ihinda ria kweheria guoya ni uria wonaga jeshi igithii mbara-ini cigathi cikiina ama sohoja ni kwihe ngoro kwiihuria nigetha kwihe hinya tondu haria tohahu ti hahuthu ningi ni gukiiga andu aya mari ritho nigetha ndugacunge akora ari angĩ nĩ marui na mũruithia rĩ nĩ arĩkirie wĩra ririkana kũrĩruo tene mũno rĩrĩ maĩ mahehete tondũ ĩyo nĩyo yarĩ njĩra ya gũkĩgandia ihĩ ici ũguo icio ciarĩ itũmi ithatũ cia mararanja tũkiuge mwanake ũyũ nĩ arua kĩhĩ gĩkĩ nĩ kĩarua nĩ gĩatuĩka mwanake na he handũ hariganĩire Wambui tũcoke thutha hanini hĩndĩ ĩrĩa kahĩĩ karĩa gaciarwo rĩ ithe nĩ arutire mbũri nĩ akahakanĩrĩire kũrĩ athu agakiuga nĩ ndaruta mbũri yake ya hako na hau niho riu urona riu uguo tucokete ciama-ini cia unduire ugagikora riu athuri tondu matihakanĩrĩirwo nĩ aithe nĩ makorire unduire ucio wathira maracokera marambĩrĩria oho ugagietha thoguo kana muthuri wa rika rĩa thoguo agakuhakanĩrĩra kũrĩ athuri no ririkana kaundu kau gekagwo kahĩĩ gacia no riu nĩ kũragĩkwo nginya nĩ andũ agima tondu ndwakĩrutĩirwo ũgakĩambĩrĩria ikinya rĩa mbere harĩa rĩagĩrĩire no wambĩrĩria wĩ mucerere uguo kahĩĩ gaka ririkana nĩ gakuhakanĩrĩirwo harĩa nĩ ithe uguo hĩndĩ ĩno harĩa mbũri egũkĩruta hĩndĩ ĩno arua nĩ arutaga mbũri ya ũcũrũ mbũri ĩno ya ũcũrũ athĩnja nĩ kuga atĩa nĩ etĩkĩrio kũnyuithanagio ũcũrũ na airĩtu ririkana ndarĩ aratuĩka mwĩtĩkĩria kũnyua njohi anake matietĩkĩrĩtio kũnyua njohi makũnyua ũcũrũ na uguo rĩ nigetha airĩtu metĩkĩre kũmwĩkĩragĩra ũcũrũ kĩihũri rĩrĩa gũkĩnyua ũcũrũ rĩ akamahe mbũri yetagwo mbũri yake mbũri ya ũcũrũ rĩu ithe nĩ akĩmuonera mũirĩtu ririkana mũndũ agũranagĩrwo nĩkĩ nĩ ithe mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe rĩu ithe nĩ amuonera mũirĩtu nĩ akĩgũranĩrwo rĩu nĩ etĩkĩrio kũhe athuri mbũri rĩu ndekũrutĩrwo nĩ ithe oke he athuri mbũri ya ndegwa etĩkirie gũkorwo gategwa rĩu ndwahikie mũtumia ũmwe no ahikie ũrĩa ũngĩ rĩu nĩ hĩndĩ arika rĩu nĩ ndegwa ĩgagĩtwo mbũri yake na rĩrĩa arĩgĩtuĩka nĩ aruithia kĩhĩĩ rĩ kana nĩ endia mũirĩtu rĩ rĩu agakĩhingũrĩrwo gũkorwo no hake athuri akinye gĩkĩro kĩa mũthuri wa mbũri ya hako na gwagĩthiĩ ũguo noguo gwagĩthiaga gwagĩkinya mũthuri ũyũ nĩ atuĩka mũthuri wake wa ndundu no arute magongona na no acire macira uguo kahĩĩ gaka kena makereka gokire goka nginya muthuri uria turetwo maharia muguma-ini uria tuite maciara uria mutheru agatwitire thaithania kwi mwene nyaga hindi ria kwina king'uki kana hindi ria kwina ng'aragu kana hindi ria turi na bata uria ungi wothe turenda Ngai aingirire for example hihi ria turenda kimera kana ria twathi gucokia ngatho ni undu wa kimera kiega turahetwo tutanaikiria ri no weka wega no atariria makereka macio muno ona ni mwene he handu ndanyita itara kugukiirwo muno nigetha mundu atuike ni atuika muthuri wa ndundu ngucokie thutha haria ha kihi ni giakinya handu ni giathie ni kiarua cigioka kumira cie ciumeri ri he slogan itumikaga muno itagwo kwihura mbiro nere gwakinyaga ri uguo ni igongona riekagwo kana wari o maramari tuge atiriri Wambui ndiwe kana ni uri waigua kiugo gitagwo ngwiko ana kiigua na ngwiciria ni undu wa hihi gikio gukorwo gucambicurwo ri hihi uri andu manyitaga ngwiko na uria ngwiko yari ni ngurani tondu ngwiciria thaa ici ungigweta ngwiko moi ni gukomania ati no akoma mwanake no akoma na muiritu we muthuri no akoma na mukaguo amugwika kiu tikio kiari kiugo ngwiko nugakoragwo na riri riu ani matuikire anake na aya ni iritu kumahariria giko-ini kia wendo ri giko-ini gia gukomania ri nigetha kwa arouse feelings
nigetha muiritu ucio akorwo ni ahariria ati riu ni muhiu o atiriri ari na mucie wake ni twana guka na ni abundithitio uri uhoro ucio uri koragwo hana mwanake uyu nake ni arorwo ciega ciake ni njega ni arahota gukorwo undurume wake uikarite wega kwi eharirie riu ni amararuta wira ucio nguiko ya kuharagiririo dashi kuharagiririo dashi ya anake na iretu na niyo etagwo dashi ya nguiko dashi ya nguiko negwikwo tuku marare makiina na ni betikiritio kuhutania na njira o yothe o kuhutania tu without penetration na kuhutania kuria gukorwo haha ni mwanake netikiritio kuhutia nyondo cia muiritu agakimuhambata o makiinaga nake muiritu agakihutia kiga agakinyita akaigua ni kwega kuu Johana ni ikaire wega magakirara makihutanagia ona ni megukomania ni ekumukomera ariona nguo ariona mwengo uria wake no giko kiria hasa hatiri giko kiria na ungiiguirwo ni wikite uguo ni ugeretie kwihutiriria kiga kia muiritu ni ukuhurwo ni iritu ya muno na ndaigua mundu kinya ni aingatagwo kuma gikuyu-ini ukaigua na kungekinyira ni weka ta giko gia ukinyita muiritu kia hinya riu we no akoragwo riu uthiete gikiro kingi ati muhiriga ni uguikara thi ni uguciririrwo na gutuike riu we ni waikio na kia guikio na kiano wari riu ni uhoro uria we no ateo na ni wakanwo na hari ciugo iriugo hindi uraikio na kiano na ngitarire hi guikio na kiano igongona riu ria riathiaga ri athuri mathiaga haria itura rithirire handu rugongo iguru kundu kwina kianda muno kuria na nige guikio kiano nige guikio kiama ikindu ta muguo guikio na wirwo atiriri we muraya wa gatu ni twagukana turi ta muhiriga witu nduru wa thakame itu na ungigathie urage tutikana rihio no ungigathie uragwo tutikarihia na weru urothie na miri ya mikongo ethie na irethia gotuko weru we murahuhu we mwendia ruhio we mundu riu mumeneku no ameno na no ateo na kumagia na muthenya ucio no aregwo ni muhiriga uyu wanyu ni magukana ni wakano riu ucio ni mundu ewikite maramari munene maramari to ucio wa ni ura kunyitana kia hinya mundu uroragana ukoragana muhiriga wanyu ukariha ria mbere ikana kwarihagwo ng'ombe mugwanja ukarihio ria mbere ukarihio ria keri no oragana ria keri muhiriga ukanoga ukauga riu ni atuikire kimaramari ni murahuhu nitwamuitia na kiano riu gwakinya we riu no igatwo na riu no ariganira na ndugatuo na ndukana matue na ni kiu ni kirumi niguo warumwo maguru maku matikana kinyithie tiri waku ringi riu keru urothie na andu acio matiarikagia wega andu acio riu makoragwo me mburiri mundu tari na kihumo giake na marikagia uru muno ni wakoraga ona ku athie ndwe gwithio na mitugo eno ugakiigua ni wacio matuka ni agaragaririo naki na mwatu tondu ndari na mumuteteri athi gukiaga na kuria ri muhiriga ndukiriho ukirihe faini ri ndocwo eno matocwo kwa ituika riu uyu ri dawa yake no gikuo agaikirwo mwatu akigaragario kana agakioho mathara arageka agacino akamundio we gikuyu gicama ni kiega na mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni tugucokereria ndirenda tuikirie nigetha riri tuthikiririe tugicoka atiriri muraya wa gatu uguo uramuona ri ungirora ni ukuona ti muthuri mukuru ndakinyete matathi ona ndigwiciria ni akinyete muthuri wa mburi ithatu nigetha tutariria twire atiriri ugi uyu ri arutite ku na we urerorera Kanyaka Uhoro TV ungienda gukorwo ukietha kana ukirumirira makinya ma unduire na njira iria yagirire hihi ri ungikatia nigetha hihi uhote gukinya na kwaria na ukindiriku uguo araria ni tugucokereria turaria twi guku mukawa-ini wa Stanley's Haven mwena wa Mukuyu kundu kuhoreru garden thaka ya uhiki na guku ni kuhuragwo mbica thaka ungienda no wikinyie kuo ni tugucokereria mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV.
mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ni twacokereria na ngurie na gitio uthie na mbere na ku like subscribe o tugithiaga na mbere nigetha tukihote kunyitanirira. Kanyaka Uhoro TV ngwiraga tumurikaga maundu maingi na mothe ma mihiriga yothe kana ni biashara na umuthi turagia cia unduire ngwiciria ni waigua haria twakinyania na mundu gwitwo Muraya wa Gatu na riu ndirenda atutaririe Muraya ni ukwira mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ugi uyu urutite ku at your age oneka wi mundu munini mundu wi hahora tuonana no wende kwiyetha akurutia ku tondu ni ugi ndona ni ugi mwega na ti ugi ndurarua na kanitha nduri na bara na mundu no wina ugi ungibatara uteithie agikuyu aitu tondu aingi ni morire ni mateire makinya na matiuyu unduire. That's true. Mundu etwa Mbui nyambe ngwete njuge he thimu ya mugikuyu yugaga mufatari ahorithagia kahiime kana mwendi gatungu ni kwenjera. Good. Na uguo ni kuga atiriri ungienda guikara gotanyotete ri ikara hakuhi na ruwe tondu ho mai mari ona to ukiragwo muikari mutegetina no withambo ikaga atia yaga ki uguo ni kuga atiriri githomo kia mugikuyu na niguo unduire witu kumo haria kihumo kimerera gia kinyanagirio orari kugerera kanua tondu ririkani atiriri ati mugikuyu ndari na ugi wa karamu na karatathi woka na muthungu around 1902 mungeretha agioka uguo ni kuga atiriri agikuya mathomithanagia mitugo yao atia mathomithanagia kirira kiao atia mathomithanagia unduire wao atia kuma ruciaro guthie ruria rungi ni kugerera ciugo cia kanua ati generation ino iho ino nguru a maithe maitu magatigira ni matukundia ugi uyu kugerera kanua. You're right. Kugerera ngano kugerera nyimbo kugerera ndai ona kungi kuona maundu ma kuonio ukerwo atiriri uyu witagwo muthakwa na muthakwa uyu unginyua uma na minyo ni guthira tu ni githomo kia mugikuyu na ngwiciria ithuĩ tugiciarwo tutinagikora hihi andu aingi marakiri na ugi uria na tutikuma blame ndikana tugire ati cocio ndeo ni okire ikiharaganio ni muthungu akigeria gutwenderia githomo giki giake na ndima no nginya agituonirie ti kiega giki gitu atwenderie giki giake kia mabuku kiria to appreciate gituteithĩtie muno nigetha tuonie odini yo witu twambe tuige the kidogo tue kirikaniro ri akioragire kigongona ni oragire kigongona gitu nigetha atuonie haria turaheanira kirira hathire ri atutwarire icagi na agitigirira ni acina mathingira tondu haria niho kahige kuheagirwo ki ugi uguo hakigia na ngapu iyo uguo aciari aria turakorire ingiri kirira kiria ora kiria gukuhe ati indi no twana twarua tuhi twarua ni kirira gia kirikaniro ati uria kirikaniro kiugite ona Ngai ugite no ndari na ugi uria wa ati weko ucio ni mugiro ati weko ni ukunyitwo ni kirumi ati guku gwitu ni kuri mugambo ati tutihikanagia na bari ya ng'ania ajiro bari ya kina niki tondu ni hagire na mugambo atigirwo ni maithe maitu tondu ni maturogeire mwana ni gwakorwo maundu mau muthuri akarakara na muhirigo karakara gutiari no horo wa kuraga kirumi mundu gwitwo Muraya ucio wiho na ni tugugioka ho no ririkane tuga atiriri ati ni undu wa kabureki karia kagire ri riu riria rika riria rikuriragira na nyota wa kirirari gutire na rika riria ria gutukinyiria na ni tuga ati kirira giki gitiandikitwo no uririkane ni thomete mabuku maigana ona ma Dr. Miririke na ni andikite diary I think volume 6 na mabuku mau tiga library ya muthuri wetagwo Father Gitonga unge makora even in our archives in this country diary icio cia mugikuyu itire kuo ciandikirwo ni muthungu Dr. Rike na andikaga occurrences cia everyday uria gwathie ati umuthi ni kuma na igongona ria kuraga kirumi aka document uria kioragwo akigeria kuiga ni amenyaga undu irio ni urithira uguo ni documentite na direciria ugi uria muingi ndutite those diaries uguo ni kwa Father Gitonga Joakim Gitonga
father ndaina kauru oria miaka iragithie ngwiciria riu no mukorire mucie ni muthuri mukuru na muthuri mugi muno tukumucerera na ugi wake muingi ugakora ni andikite mabuku akau document gutigirira ati ona ngakorwo atari kuona Ngai amuhe miaka mingi ni tukahotaga utap ugi ucio ari naguo kuma kwi mabuku mari andikite uguo tuge Mirerike ni ageririe ku document kirira kana mitugo na unduire wa Mugikuyu na njira nene muno ni ngoretwo ngeria na Father Gitonga kana no etikirie photocopy ya diary icio cia Mirerike tondu hau ni kirira giothe kia Mugikuyu kiri wakiuma hau gukirira athuri aria makiri kuo na makoretwo menjerete kirira na njira nene muno na tugire muikari Mutegeti na niwe withambo kiria ekaga atia athuri acio kumathikiriria ni uhoro mena ugi na kirira kiingi muno na kuringana na riu mururumo uria wikuo kana ruhuho ruria rwikuo ngwiciria Mugikuyu angikinyira hau ni tugukorwo na generation igukorwo na kirira na unduire munene muno wa Mbui ngiuge atia njuge although ngwiciria ni ngoretwo ndugamirire ruhonge rwa unduire guku kaunti for some time wendi na nyota wakwa wa kirira ngwiciria umirio haria Kirumo ngirerwo ni cucu ni unariirie nguiko niki ngwiciria kwiragwo kirira niki ni urathoni ari mukuru akwire na miaka igana na miaka ta 20 mithiru no ngwiciria ndio ndi kahii kanini ni aheire kirira kingi muno na agakwiraga uria mathiaga nguiko akanjira twararaga nguiko na ungiahetirie hutie muiretu ati mecuhagia miti he maundu anjiraga ngona mamwe hitari riu thaici tungiuga ni jamba stories za jamba magathecera mwanake uyu makihuragira na ikuiro mutwe ona ni eguthecangwo muno ni iretu marakarite muno tondu ni uhutirie haria ni uhitirie kuhutia kanando gake ka cucu kau no cucu wari na rutha wa gukathurima uria gaikaire nigetha kairetu gaka gaikureke na mitugo ki na mitugo na kari thingi tondu ririkana riria muiretu angiatuikire ni atuika ni ekuhika atari thingi na ndecira undu irio cio tuire ona Shumari kabira no etagwo Shumari ya Northeastern ati muiretu akihika no nginya ngiarorirwo kana ni thingi ni gathirange na angikorwo muiretu ni agurwo ambia korwo ti gathirange gucokio no ni heka gwigongona ria thoni muno heka undu ithe akomunicatagirwo agatumirwo bibi cia mburi igatumanwo kwao angiakionire muhirga uria atumana bibi guku akamenya muiretu bibi gutumana igwikirwo handu itumirwo baba ihatwo iyo ari sign ya communicate ithe uratwendeirie muiretu njangiri utari mwega ni aria itangite uguo riu nake muthuri ndarehagwo gitio riu baba atumirwo icio wa gucokeke atia ni aconoka muno na riu ni egukigeria gugithaithanira kuri athoni acio na thoni nyingi muno na riu ni watura muthuri ucio hiyo na angikoha kiri kanyamu angiae kuhe ugakimenya muthuri ucio ni wamwikire no wamwikire thoni riu na aya magiciarira riko tukiugire na makiendagirio muthuri mukuru we mutumia wa gatatu wa kana wa gatano thoguo agetha gathuri gakuru agakimwira muthuri ndina mukomathi kuria gwakwa to matuagwo mukomathi to ni agiciarire riko kana gabenji muthuri handu ha kwenderio mwanake uguo gutire mundu ungi akiendire gwiciarira riko tondu urari uguo muraya nguri ri athiko ici ri na ugathirange urathira me primary ri turorete ku tutithiete uru tondu thabari ndaya wa Mbui yambagia ni ikinya rimwe ni turorite muno turi ta nyumba ya Gikuyu na tugatigirira ati mundu wothe wageria kwinyitania na unduire anire Kimathai ungithi Mathai ni mitugo yao iri uria yari ati andu acio umuthi ungikua kibindo wohereire haha ungirara thiini ungikua thiari ndwitikiritio no andu aria mekirire yao mwihumbire mayaririe yao andu aria no matuirie unduire wao no ni kurakinyite handu Mugikuyu hindi iria atuika ni enyitithania na unduire anake acio makambiriria kunyitanio na maritwa ni Mugiki uracoka thirikari ni mahite na
niĩ ndĩta mũndũ ũikaraga cikaro-inĩ cia ciama cia athuri niĩ no njarĩrie thirikari ndĩmere rĩu nĩ ihinda, it is the high time mathuthurie wega gũtirĩ na intelligence system ya Kenya mathuthurie wega tondũ nyota ũyũ ndũnyitithanĩtio na wĩki naĩ o wothe na actually thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩngenu mũno tondũ ũndũire ũyũ wa advocate-aga mĩtugo mĩega ũguo na mwathanĩre nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũthũ mũno ũndũire ũyũ ndũrahũrana na kanitha ririkana Chege wa Kĩbirũ atwĩrire tuoye kũrĩ mũthũngũ ũndũire ũrĩa mwega tũnyitithanie na mĩtugo itũ ĩrĩa mĩega that is Chege wa Kĩbirũ nĩonete arenda ku upgrade mwĩcirĩrie na arĩ kĩoni wa rũrĩrĩ arĩ kĩoni witũ nĩonaga atĩ tũngĩoka kaũndũ karĩa kega tũcoke tuwe gaka gaitũ kega twanyitithania tũgũkorwo twĩ mũgĩkũyũ mwegega gũkĩra ũguo tũrarĩ na ngĩonaga agĩkũyũ na ndarora ndundu ya athuri agĩkũyũ ndathikĩrĩria Wachira wa Kĩago na arĩa angĩ njũĩ hĩndĩ ciothe njiguaga makĩnegena nĩ thirikari makauga thirikari rĩrĩa mũgĩkũyũ atuĩka nĩ aracokanĩrĩra nĩ gũtuĩkaga nĩ kwagĩa mũngĩkĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ kwagĩa na mĩtugo mĩũru na makahũrwo makauga gĩkũyũ nĩ kĩrahũrwo no makorwo ta ndũrĩrĩ iria ingĩ ngaigua makiuga ndũrĩrĩ iria ingĩ ona ciacokanĩrĩra itiũragio hau ndiramenya nĩ atĩa hihi nĩ approach ĩrĩkũ tũngĩoya kana tũngĩhota kũmũrĩka ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ nĩgetha tũtige kuoneka ta gĩkũyũ kĩna mbara na thirikari ndecira haha Wambui twereire na gaitũ tondũ ũngĩririkana kwĩ mĩaka mĩthiangu around to 7 to 8 kwagĩte ona gĩkundi o ta ici ciĩkuo kĩa wĩki naĩ o anake-inĩ itũ a gĩkũyũ na nĩkĩo gĩacokire gũtuo rĩtwa gĩtwo mũngĩkĩ na gĩkĩhũranwo nakĩo mũno na gĩkundi kĩu gĩbanga kĩehithire ũndũire-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩkaga ũkora wao na ngwĩciria kaguoya kau nĩko thirikari ĩkoragwo nako na atĩ hihi gahota gũkorwo no kaũndũ karĩa kareka atĩa no ririkane atĩrĩrĩ atĩ rĩu rũhuho rũrĩa twĩ naruo nĩ rũhuho rwa athuri akũrũ na athuri anini menyitithanĩtie na kanitha na magatambũra kanitha mũno no ĩndĩ makageria gũcokia ũndũire ũrĩa wa tene warĩ kĩ warĩ mwega ririkana ici nĩ ikundi na mbara na thirikari ta ririkana atĩrĩrĩ atĩ gĩkundi kĩrĩa gĩbomete 2007 rĩ nĩ kĩaragia ũhoro wa gũcokia mĩtugo ĩmwe ĩregetwo nginya nĩ gatiba ga bũrũri na thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrana nakuo kwa mũhano irua rĩa kĩ rĩa atumia nĩyo twetaga hetũro ya airĩtu no rĩu ũrĩa kũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũndũire ũrĩa wĩkuo ndũrĩ ũraigua gĩkundi ti kĩama ti Kikuyu Council of Elders kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Father Joakim Gĩtonga gũkũ Mũrang'a ti mĩhĩrĩga kenda gũtirĩ gĩkundi ona kĩmwe kĩracokia mĩtugo ĩrĩa kĩ maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ irua tũcokie rũĩ mũkaro irua rĩa ihĩ nĩ ũhoro wa mĩtugo nĩ ũndũire ũrĩa mwega so it is the high time ngwĩciria thirikari na mũno atongoria arĩa makĩrĩ a rũruka rũrũ rwitũ mũno meke ũrĩa twamatũmire meke matwarĩrĩrie na mathiĩ maikare na athuri thĩ na onokorwo nĩ mĩtaratara ĩgwĩkĩrwo ũrĩa ũndũire ũyũ ũkũnyitithanio na ũkanitha na mũikarĩre witũ hagĩe na kaũndũ ta kau ta twĩra atĩrĩrĩ mũraya onakorwo ndarĩ okuo hĩndĩ ya manjaneti rĩ gĩkũyũ-inĩ tene rĩ nĩ kwarĩ hetũro ya atumia na akorwo nĩ kwarĩ yekagwo nĩ tuge atĩrĩrĩ Wambui hetũro ya atumia yarĩ kuo na ngwĩciria ona thirikari ĩgĩtua itua rĩa kũmĩeheria kũhũrana nayo ndikũmĩona ona medical tondũ nĩ hakoragwo na ũrĩa hagũgĩtaragĩrio gĩthibitarĩ no ngũmĩona gĩcocio harĩ na kamũtugo ga kwenda karũme nĩkĩ harĩ na kamũtugo Wambui ga kwenda tũcurume icũrĩ mwarunyo virathire good tondũ rĩrĩ arũme aya rĩ ekũhikio atumia atano gũthiĩ na kĩ gũthiĩ na igũrũ na rĩu rĩ no rĩu atumia aya gatigĩrĩra nĩ ũkũhota icũrĩ nĩ arenga nĩ ũkũhota atumia nĩ ũkũmaigania ũkorwo atĩ nĩma wĩ gũkũ na wĩ kũrĩa na wĩ kũrĩa rĩu nĩgetha ũkĩhorerie ũhoro rĩ wagĩtuĩka nĩ meke atĩa ndanyita ahetwo nĩ kuga atĩ ona ũngĩikara mweri ũtarĩ watonya nyũmba ĩyo nĩ egũikara gwetereire atĩa no angĩkorwo gũtithiĩte ũguo na ngwĩciria nĩho thirikari yagĩũkire kĩnyitithania gĩkĩona socially
mutugo cio o Cristiano woka no aba ahurana naki polygamy no gate muthuri akona mutumia ki umwe ngwiciria riu no ngikeiganania ri githe citigwitwarana gugituika riu ni magitiga kuhetwo wacoka kwaringithanio na hindi ria mutumia kugia mwana ngwiciria ndikire ndagitari no hau ni hagikorwo na kaundu kau gataragĩrio ni marigitari hindi iyo arutĩirwo wĩra ũcio ni hakoragwo na complication no rikane thirikari ni koretwo na policy ya zero mortality rate ati ciana itiga mutumia akigia mwana ndagakue no na mwana ndagagikue na ngwiciria itũmi icio cierĩ na nikio most of us ngwiciria riu generation ĩyo ekuo tũrĩ athomu ngwiciria nikio tukarizonio na ithuĩ tugakiona maundu mau thirikari yahũranie namo of course ni harĩ naki na gĩtũmi kĩhetũro ya mbere huruke ũguo na gĩtũthi na mbere na irua nĩguo rĩihĩ maundu mangĩ nĩ matũmaga rimwe tukahana ta tũgũtithia na mũno makĩria atumia marika maitũ no wega tugathoma tugakĩmenya ona hĩndĩ ũrĩa gwathiaga na ũrĩa kũrĩ thaa ici na tugakĩhota gũkĩringithania maũndũ na nĩkĩo ũraigua ũkĩgweta mũgo wa kĩbirũ rĩu gire tuoe maũndũ marĩa mega maya mangĩ moru tũmetaga retrogressive twambe tũtigane namo na hihi ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrorire mũno ũhoro wĩgiĩ athuri ati mwana wa kairĩtu nĩ arakũra mwana wa kahĩĩ nĩ arakũra na ndarĩ na ithe no harĩa rĩ tukarora mũthuri mũno tukona atĩrĩrĩ mama we nĩ atuĩka ithe tondũ auga gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mwana ũtarĩ na ithe nyina tondũ rĩrĩ nĩ tuge tarĩu akorwo nĩ mũtumia rĩ rĩngĩ ndarĩ ho rĩngĩ nĩ akua rĩngĩ iciarĩrwo ũmenya gũtiarĩ thibitarĩ araciarithio nĩ nyakĩnyua iria ituĩte maciara nĩ tuge hihi mũtumia nĩ akua na mũthuri ũyũ nĩ atigwo na nĩ atigĩrwo ciana na iria ingĩ ciagĩciarĩtwo hau kabere nyina no mũthuri ũyũ rĩ tondu kaingĩ ona thikũ ici ũngĩrora campaign tureka nene ya single mothers single mother afati single father no wao good wambui ngwiciria hĩndĩ ĩyo na hau kabere gĩkũyũ-inĩ rĩ na nyitithanie njuge nĩ twagweta ũhoro wa polygamy atĩ kwarĩ hinya mũno gũkora mũthuri wa mũtumia ũmwe actually acio metagwo ngĩa tondũ ũrĩa ũkĩrĩ na mbũri rĩ githĩ toguo ũkĩgũrire ingĩ ũyũ wĩna tumia ingĩ nĩ woretwo ngĩa ũyũ wĩna mũtumia ũmwe rĩ nĩ ngĩa tondũ agĩte gũkĩgũra ngĩ tondũ rĩrĩ wa mbere ndarĩ mũgũnda gũgĩũka kũrĩmwo na ndarĩ mbũri cia gũkĩmaracĩria ũguo ũrĩa ũkĩrĩ na indo rĩ githĩ toguo ũgũkĩgũra atumia ingĩ ũguo rĩ gathĩna kau ka rĩngĩ mũtumia nĩ akuire ĩciarĩro no hakoraga nĩ kagĩa na kĩhonia tondũ mũtumia ũrĩa rĩ ndũkiuma na mũthuri mũciĩ ũrĩa ndũkiuma na nyakĩambi na nyakĩambũri cigagĩthiĩ ũguo atumia aya maragĩtwo kũringana na ũrĩa ũkire wa mbere magagĩthiĩ wa gatatũ etagwo atĩa tondũ wa mbere etagwo nyakĩambi kerĩ nyakĩambũri rĩtwa rĩu nĩ ngwetha wa gatatũ na wa kana nĩ marĩ marĩtwa ona mena marĩtwa rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ twana tũtũ rĩ nĩ twakuĩrwo nĩ nyina ĩ no nĩ tũkũrerwo nĩ nyina ũyũ ũngĩ ũgagĩkoraga atĩrĩrĩ makĩreranĩrio na ciana ici ingĩ rĩ maretwo atĩrĩrĩ aya nĩ a ithe kĩ ũmwe mũrũ wa baba mwarĩ wa baba no ti mwarĩ wa maitũ ati mũrũ wa kĩ wa maitũ away from that tukiuge ko mũthuri ũyũ akiuma na mũtumia ũmwe rĩ hatiagĩaga na gap mũthuri ũyũ ndarĩ hĩndĩ arĩrera ciana cia tũirĩtu itarĩ na nyina ũguo akora nĩ acoka kĩharo nĩ etha mbũri nĩ etherwo mbũri nĩ mũhĩrĩga wao nĩ etha mũtumia ũngĩ wa gũka kũrĩa ciana irĩkũ gũka kũrĩa ciana ici no ndĩciria with time maũndũ nĩ macenjetie Wambui na tũkiugire kĩrĩu nĩ ũgũgĩkora ciana nĩ cirarerwo nĩ nyina eika hatirĩ na mbica ya mũthuri na twakĩona mathĩna marĩa na vice versa megũkĩrehana na ũguo na rĩu ningĩ nĩ ũragĩkora nake mũtumia rĩngĩ nĩ gũkĩgĩra mbara cia kĩmũciĩ ũrĩa gũgĩthiaga mũtumia nĩ eherire no rĩu ũgakora ciana ici rĩ rĩngĩ nĩ twana tũnini rĩ twatigĩrwo kĩ mũthuri twatigĩrwo mũthuri na ũgagĩkorwo na ũthũngũ no ũragĩtũingĩra ĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ mũtumia akuaga kĩ tũũri twake agagĩthiĩ gũkĩrera mbere thikũ ici nĩ maratiga rĩu ũragĩkora mũtumia nĩ umagarire agathiĩ akairĩtu twana tũngĩ nĩ twa nyondo na ũgakora kũrĩ athuri meyũmĩtie atĩ mũthuri ũcio akauga nĩ ngũrera twana tũrĩkũ tondũ akĩrĩ na kaguoya karĩa karĩrĩ hihi ngoya kũhikia mũtumia ũngĩ oke
atece twana turiku twana tutu ngakiuga ugaikora riu ni ararera twana tutu twake twatuhina twatuiretu eika niwe utuhaga pampa niwe uratuthambia niwe uramenya ni atugerire thukuru ni atuheire irio niwe twakoma ni athire guturora wega kana which is a very good thing anyway a very good thing ni kuonania ati arata muraya yes ni athuri na nio marerera ciana umwe no ndimugwete to ni okaga mitambo-ini tego Titus Wairati Wairati mutumia wake riria akuire arerete ciana ciake thaa ici ni rika hihi ritu kana ona makinyihe hanini no ciana icio arerete ethi na rimwe twacemania ni ngeragia kumuragia nikio gatuma ngurie kiu hihi gikuyu-ini no ndakeigua gikuyu-ini na riu ri itiratwarana na hanini undu gikuyu-ini no waigua mutumia agithii uguo kana akihuruka muthuri ni bangire thikũ ici nĩ kwĩyũmia thikũ ici nĩ kwĩyũmia na ndĩrona we mbica ĩyo nĩ njega kĩũndũire mũthuri atuĩke nĩwe ũrathambia kana gake ga kairĩtu Wambui ti ũhoro mũnini ngwĩciria angĩgĩkĩra iratũ-inĩ icio rĩ no ngwĩre mũthuri gũtuĩka nĩwe mũreri primary caregiver rĩ ti ũhoro mũnini atumia ngwĩciria Ngai ombĩte mũtumia primary caregiver atĩ nake mũthuri ume athia mathire ciana na mũtumi no rĩrĩa gwatuĩka atĩ mũthuri ũyũ rĩu nĩwe ũrĩmiria mwana nĩwe ũrĩmuohora nĩwe ũrĩmwĩkĩra ngo nĩwe ũrĩmũthambia na no aratanywo ethere ciana ici ngwĩciria athuri acio nĩ akũrutĩrwo ngũbia Wambui ti kaũndũ kanini ndĩretĩkania nawe mũtumia nĩ egũkoma no gũtũkũmwe gwake nĩ kũrathikĩrĩria ciana kana nĩ ciĩhumbũririe agakira agathia ageka atĩa no mũthuri ndombĩtwo ũguo ũguo athuri acio nĩ akũrutĩrwo ngũbia no na kũrĩ ũguo Wambui rĩ nĩ agũgĩbatara nĩ ũndũ wa ithenya rĩrĩa rĩa mũtumia rĩ o ũrĩa twetha solution ya atĩ nake mũtumia ũyũ ũtarĩ na mũthuri rĩ ta nĩ ethe ya mamawe nĩgetha matuĩke role model ya ũrĩa mũirĩtu agĩrĩire kahĩ kagĩrĩire gũkũra rĩ nake mũthuri ũyũ rĩ ngwĩciria ciana ici ikĩrĩ na tatawe nĩ agerie kũrehe mbica either ya tatawe ya cũwe tondũ tũirĩtu tũtũ twahota gũkũra ĩ twĩna ũndũrũme mũingĩ mũno na hĩtũkanamo nĩ kũiga kĩ na matikiugagĩrwo rũkemirwo camba na rĩkaĩ tũgwetire ngemi tũga atĩrĩrĩ tatarĩria mwĩroreri wa Kameme TV tondũ nĩũgwetire ngemi nĩ ithano ũtarĩria ũrĩa ciũkaga na igakinya 4 cia kairĩtu he mũndũ wĩraga kũnjũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ kairĩtu gaka kaugĩrwo ngemi 4 kahĩ kaugĩrwo 5 nĩkĩ ngwĩciria nĩ akĩhingũkire maitho mũthenya ũcio matikona ta ũko matarĩrie ĩno yarĩ sign ya kuga atĩrĩrĩ no arongorerio kuma harĩa iciarĩro wanathimĩrwo na ngori icio kuma kĩ iciarĩro geka irĩtu rĩ geka hĩ twambĩrĩrie na kahĩ rĩ gakaugĩrwo rũkemi rwa mbere rwa camba atĩ we twakũrongoreria atĩrĩrĩ atĩ ũthiĩ ũtuĩke njamba ĩngiumagara ĩthiĩ tahe na ĩrehere mũhĩrĩga ĩrehere mũciĩ ĩrehere nyũmba na uhote kwĩmathĩra we wĩ njamba ũrahota gũthiĩ ita-inĩ ririkana hĩndĩ ĩyo Kamatimũ mwarĩkia kũrua nĩ kwarĩ na ũhoro ũcio wa gũthiĩ ũkabi mũgagĩka atĩa mũgataha mahiũ na mũgataha tũirĩtu mũgoka tũkagũrwo na mbũri nĩkĩo tũkorwo na nyokabi gũkũ kĩ gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria kaũndũ kau Wambui atĩ acio nĩ tũirĩtu tũrĩa twatahĩtwo kũndũ kũrĩkũ mwathi mũgataha tũirĩtu tũgoka tũgatuĩka twa mũciĩ ũrĩkũ icio nĩ mbũri tondũ nĩ mũkendia tũirĩtu tũtũ tũtuĩke kĩ tũtuĩke mbũri ũguo rĩu nĩ rũkemi rwa kĩ rwa camba kahĩ gakaugĩrwo rũkemi rwa ũtonga atĩ ũrotonga ũtonge na ũrĩrĩ ũtonge na ng'ũndũ na ũtonge na kĩ na mahiũ ririkana hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ maingĩ ma mbeca Wambui ũguo gĩtonga kĩrĩa kĩnene gĩataragwo na ciana na atumia mahiũ na ng'ũndũ atĩ ũhote gũthiĩ wethe ũmathe na ũtonge ũrathimĩrwo imera na ũrathimĩrwo ciana na atumia kahĩ gakaugĩrwo rũkemi rwa ũthamaki atĩ mũriũ ũrotuĩka mũthamaki na mũno ũthamake gwaku atĩ ũhotage gũthamaka na gwathana wambĩrĩrie na gwaku ũngĩrathimwo mũno rĩ no gĩkinye makereka marĩa magĩthiagwo mũtongoria rĩ ũgĩtuĩke wĩ mũthamaki wa mũhĩrĩga na watuĩka wa rũgongo hĩndĩ ĩyo nĩ gwagĩathanagwo na ng'ongo na no ũgĩthiĩ ũgĩtuĩke nĩ wa rũrĩrĩ ũkaugĩrwo
rukemi rwa ugo taririkana atiriri ati Mugikuyu etikagia ati mwana aciaragwo agwete ki mbugu yake yogo wake ambo ikanya kandeto we ukire mundu mugo tondu uguo ubiraga ndeto ngihota gwika atia ucio niguo ugo uria waciarirwo ugwete mbugu ciaguo Martin akire mundu mugo ungiro ikare thi wiki uguo na kamera producer waku wekaga na kamera ria ri nake ari na ugi na ugo wake wa maundu macio uguo riu kahi gaka gakirongorerio mbugu yogo na umuthi ungikirora ri ukire ari arimu cio niguo ugo wao ukire mandagitari ukire thigari mundu nogo wake na tutigitie ngemi ingi ya gatano na riria tucibangaga nyonaga tuturigagia na ruo camba na rurigagia tondu ri no ni ruo twambirie na ruo kairetu kari ari ne ukiugirwo ici ingi gakiugirwo yogo gakiugirwo thamaki gakiugirwo tonga na yaona hi ati ni kuri ngemi gekwirwo twakurongoreria weri utuike murathi towe mugo gita munabii no kiugo niki ni murathi ati uratharigire muturire waku atiriri ugukiuga ati ti urathi ati wa mbui angikorwo ni ukuona ukona ati ingirikia ciringi ino gabiacara-ini gaka ni kanjiarira uguo ndugaikagie he gute ati we wi murathi ati we ni urona ati ingirima njahi kimera giki ri ni kuhana ta gugwika atia ta gukura nongorio ici ngemi ici ciothe ciari cia ugi ati twakurathima na maugi mothe no kairi tugatina ugiriro ruru rwaki ruru rwa camba niki tondu riri ririkana muthuri niwe njamba niwe murui niwe security toya gwake nginya rurire nio matumagwo tiga riu uragithie ikundi-ini cia jeshi ugakora ni kana borithi ugakora airetu hindi iyo kuikaine ati mundu uria wina icoka cia mbara guthie kuhurana na ukabi ni mwana wa kahi uguo akirwo turenda utuike njamba nigetha ugathiaga mbara-ini ugathiaga gutaha ugathiaga kurwa na thu gutitimura na thu riria atumia na iretu ri nao ni kumuruge uguo ri muiretu ndarongoragirio utuika njamba ririkana gutire ingiruma njamba cigana igiri na riu gugituika muthuri ni njamba ri na mutumia wake no njamba ri githire uti bara ikire muci uyu njigua njoka wanyamu akinjira gutire mundu wa njamba gutire mundu wa njamba kio ni kiugo gia bata niguo no hari uria ibangagwo na ni nguona turi cibanga hari uria ibangagwo tondu njui rwa gatatu rukorwo ruri ruogo ciukaga urathi uthamaki ugo tauga urathi uthamaki ugo utonga no camba ni ciugaga uguo urathi uthamaki ugo utonga no camba ciumanaga uguo na ni wacitariria wega muno Ngai akurathime tondu ni andu anini muno mena miaka iria winayo muraya mangihota guka haha maririe Gikuyu mundu atakuinaina iromo na atakwirianiria uguo raria Ngai ni akurathimite na wina ugi muingi muno na mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV ni ndirenda tuikirie nigetha tugicoka tukiaria ciugo cia muthia hihi kaundu karia muraya angikorwo akienda kwira ruriri rwa Gikuyu na kuhe namba yake ati ungibatara kumwetha ni ukumunyita na no nyende ukorwo ugiciria uhoro wa kamutu ka ngima kega kamutu kororo kamutu gathaka getagwo mutu wa daddies ni ukurora kimenyithia giki turarehe haha mbere kigie mutu wa daddies uhote kumenya ni mutu uriku ungiria we uigue uiganire ni tugucokereria
Kanya ka Uhoro TV ni twacokereria ndirenda turikie na muthuri ugwitwo Muraya etwo undu twiri tutatu angikorwo akienda kwira Gikuyu na we mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV na nigetha maundu macio makorwo magiguteithia kwiyetha ki unduire na muno makiria guikara wi thiini wa unduire na wi thiini wa kanitha kana wi thiini wa ungai. Muraya hihi no tugwetere kaundu twiri tutatu karia urona hihi tungikorwo tutigite nigetha tuke turikiririe na tugithie tukarie gakima ka mutu wa daddies. Wambui kirikaniro kiugaga atiriri ati mundu utoi ruthiomi rwake ni mundu imenete we mwene dio kirikaniro muno no he kaundu gakiugite uguo tuge atiriri ati ruthiomi niguo munyiginyigi nio backbone ya unduire na mitugo ya Mugikuyu niki ikai mitugo eno na unduire uyu uri gitambia atia giciko gitwo ki giciko gitwo giciko no twina thina Wambui na ndreciria ni thina o affected generation ino itu muno we na ni turiho ugakora atiriri kahi karia agaku gatwetwo thoguo ri getaga daddy ono getaga rivel daddy gutire andu kamwe ukagira atira muciri ukagira wa mbere wahitiria ritwa-ini no ririkane atiritwa nirio rikuite hinya wothe wa ritwa riria ririkana ritwa nirio ritwa rio ati mauthi mitugo irathimo ona nginya irumi na ngeko ritwa ni mbukio ritwa riria riria watu haria ri nirio ya maundu maingi muno na ritwa ni mbukio atia ritwa ni mbukio riragwo ritwa ni mbukio tondu riri Mugikuyu ni mabatithana Mugikuyu ni abatithagio ndio kana uyu guo gutiri Mugikuyu wari ritwa rimwe na ucio niguo mutugo uria muthungu okire akioya akira atiriri ugakora cucu anyuetagwo Wanjiru no tondu ari muthakari ni atwitwo Kahua afrawa ona reke tuwe baba Mwangi na arohuruka wega kuraga ri etagwo Mwangi bikatirungu no baba eritwe etagwo Wangofu na ni igua ari mwengita mwari wa Wangofu tuge atiriri na ni wega wakigweta uguo marika maya uigua tukiuga mawathani ri mari marika maingi kwambia o ndemi na mathathi tugigiuka rika ria Gikuyu na tene gwakire marika maingi mokire mathanite kuringana na matuika ngurani no marika maria marikiriirie ma mwisho ri kwari rika ria Mwangi na kwari rika ria Irungu na no rio rika ria ki ria Maina ritwa ringi ria Irungu no Maina mau nimo ma muthungu atanoka kuhurana na uhoro wa wathani wa marika ri hau mau nimo makorirwo makirikiriria uguo andu aria othe uiguaga ngetwo Mwangi aretanio na rika riria ucio ari guko ucio arikiriirie ri no ni kuga ati muthuri ucio nene ritwa ri riria riari riake Wango kaundu kau gaitwarana na ona my father na aketagwo Mwangi no ritwa riake hasa ni Gatu ugagikora atiriri etagwo Mwangi na no eke no ona tiga wacio magitanagio na marika nginya angi maritwa maya mangi ma kawaida Kamau ri ni aheagwo ritwa ringi niki na Mugikuyu ari muge muno aramuhe ritwa ringi ona ni ekwaga kumwita Kamau onaki tondu riri ritwa riri ari ngire na migambo nigetha mwana kumweheria kurumirirwo ni migambo iri na kuonio mathina na mathahu ni mugambo uri ari akamwita ringi ni aramenya uyu nowe Kamau no ndanamwita ki Kamau hi agakirora no mwite Giti iki undu ritari ari anyithanio na ki nigetha kumuhonokia kuma gwitwo migambo turia twari na ritwa ri kihinganda kia maitu ri tagwo John Baptista Maina kana JB Maina Mwangi no Maina tiri ritwa riake ritwa riake ni Gika good no igwe tagwo Maina good uguo ri tugakiona atiriri nigetha tutiga kiurera ini hitha ni ahithwo hau ni ahithwo ritwa riria ni ahithwo na muthungu nake no muge tondu agiuka ri atwirire ca mutikumubatithia riri nake tumwite ritwa ri Bible-ini hane mutheru uria kuria ki ni etwo Libero ni etwo Johana ni etwo Vita na tugakiona undu mwega njira tutigacoke kumeta maritwa magubatithio niki good tukiuga atiriri ni twamba twamonia ona ta gwitwo Kamau ri tari barbaric tari totari na fashion riu mwite ri nigetha handite fashion ni aciari ake riu niguo kurathie
ndukwenda mwana uyu kumwariria gikuyu gwaku ati ndironire ati mundu ekwenda kwandika muiritu wa nyumba wa kuma bururi utaragio githweri, for example Uganda, ati nigenda gwake kwaragio githungu niguo tureka ati wakora muiritu wa nyumba akiariria mwana uyu gikuyu ni baba njiru ati gwakwa kwario ni no tauni ni ukiriu. Ciana ici itirakora cioi ruthiomi wa mother tongue. He muthuri ungenagia muno etagwo Professor Ngugi wa Thiong'o. He's a lecturer at the university kuria Ruraya. Na muthuri ucio he handu aretetwo ameki address arute speech na amirutire na Gikuyu. Na renda kumenya kana Ruraya. Arauga ni athungu ndi arutira speech ino no nie nguruta na ruthiomi rwakwa oko matiraigua magiethe mundu ukumatariria niki ndireka atia tondu nitwokire kwenderio kaundu gaka ati twareherwo system ino ya githomo ya muthungu ati ni ta fashion kwaria githungu ni fashion no ni fashion kwaria ki ugagikora riu turauga ruthiomi ruri munyiginyigi wa unduire witu ri ni kuga twambe twende ruthiomi ki na turwitire actually ciana iria turacia ciagire gukorwo cikiringithania na ithuĩ turahota kwaria Gikuyu na kwaria Gikuyu gĩa thĩinĩ muno tukauga atiriri ingienda kwaragia Gikuyu toguo then Githungu na Githweri ni ciguka baadaye twambiriirie na ruthiomi rwitu nigetha tukurie unduire witu twambiriirie haria munyiginyigi-inĩ kumenya ruthiomi rwitu nigetha tuhote gutambia mitugo itu kugerera ruthiomi rwitu. Ndarora guo ndunjurie nie mwenyewe riu nyambe ngarure interview ino ituike teri yakwa nie ndi mundu mwe murakaru muno na ni ndakaraga muno ni mundu wothe muthomu Mugikuyu ingira wabici ici ciothe nene cia thirikari ingira ma university-inĩ ingira ku mundu wothe muthomu uingire taru nie ndi Wambui wa Mwangi nio gaka ni kanya kohoro na gatangathaga na Gikuyu kuria guothe gathii manjaragiria Githungu nie ndirakwariria Gikuyu kanjaragiria Githungu na ni njui wi Mugikuyu ni njui urereirwo Tuthu ni njui urereirwo na guku Maragwa ni njui urereirwo Wanjerere ni njui urereirwo Kagongo kana kuria kungi ngaingira ni ngukugeithia wi thayu uhoro waku ai how are you Wambui welcome na ni Mugikuyu no ngirwa ngaingira wabici ya Munjaruo uguo twaritie nake na ni Githungu kana Githweri hagoka Munjaruo mwenzake riu amorania kuru itinande na hau riu we ndungiigua niki kurathia ya Mukalenjini ndukinyita kindu ya mune no nyithire Chamugei no kindu kingi nginyita no ithuĩ Gikuyu ni twenyararire na tukimena ruthiomi rwitu ndeciria ni undu wa nguo ucio tukoretwo tukienderio ni thirikari ri ndireciria Mugikuyu ni akinyite handu onake we mwene agetigira gwitira gukoe Mugikuyu tondu tukiaria mari tugaga thiomi ici Githungu Githweri ici ciokire gutukora rita na ti uria tukoragwo tukiingira urikui-ini actually gwiciria Wambui uguo turaria unginjira o thomete gutaririo uguo kuri ciugo ndiaga na Githungu kiria no Ugikuyu ruthiomi rwa mami ruthiomi rwa guciarwo ndireciria ciugo iria nyingi ni iria ugukona nacio tondu ni uhoro rutite o haria kimerera haria ha guciarwo gwiciria it is the high time Wambui Mugikuyu ambiririe kwiyenda actually na ni ukuigua tutangirora muno ruciaro ria turi naguo Wambui ndangiaria sentence kana muraini mugima uguo wa Gikuyu atongere ciugo cia Githweri na cia Githungu kuu gatagati tondu ni hagite na break up no ndikane hihi ithuĩ tukirerwo gucokana na kuu thutha ri ni kwari na subject ya Gikuyu gwiciria ndathomire Gikuyu Muthangari Primary School study 1 2 and 3 good no ngira muthingi waku wa Gikuyu ri hakiri ona itemi riria guthoma kuu kwa ruthiomi rwaku rwa guciarwo rwatemire na gwiciria hihi hanjaririe athuri a ciama cia Ugikuyu twambiriirie na Wachira wa Kiago na aria angi matutongoragia ucio Imeri na thamaki aria angi makiri kuo ndecia ni hinda is the high time he maundu tukwenda twikirire muno hari gwikira unduire na mitugo itu hinya wa mbere ni uhoro wa gu patent maundu maitu ririkana Wambui hari undu nduraga muno ati kuigua ati kiondo ni kiirwo ni Japan na magithie magigikira patent kana mihuri ya ati iyo ni product ya Japan ai uguo na tugikihuthira ithuĩ guku Gikuyu-ini kiondo
ndungiuga nĩ kĩa mĩtugo ya Ũgĩkũyũ nĩ makĩoire Ũgĩkũyũ-inĩ magĩthiĩ magĩkĩandĩkithia na makĩregister na ũngĩthiĩ record-inĩ cia thĩ kĩondo kĩũĩkaine kĩa Japan Maathai tumagwo nĩ nyakinyua kuma Gĩkũyũ good ĩyo yarĩ product ya Mũgĩkũyũ Maathai nĩ mahotete go patent cuka wao ati ũngĩona cuka wa rendi anywhere in this world no ũngĩthiĩ kwĩnyitithania naguo nĩ magũgũthitanga Agĩkũyũ nĩ tũremetwo kana nĩ tũondereire tamba ũrũgamire harĩ indo ũngĩenda ũnjĩre kana he kĩndũ we have patent kana patent mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV tũraria ũhoro wa kwandĩkithia atĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ na ndĩrenda gũkũria kĩũria gĩkĩ nĩ tũrĩ twa patent kana kwandĩkithia number 1 kĩondo ndaigua nĩ kĩoirwo ũguo na mbe mwereke tuoye itimũ yarĩ rĩa Mũgĩkũyũ ngo tuoye Kenya gĩthĩtaga Kanya ka Ũhoro tuoye Kenya nĩ wakĩona tuoye Kaihũri nĩ indo nyingĩ njũng'wa iria twaikaragĩra cia magũrũ matatũ niĩ nĩ ndaikaragĩra ya cũcũ ndimenyaga yathire kũ ndĩrĩ na mũthĩ he kĩndũ kĩandĩkithĩtio nĩ Mũgĩkũyũ Wambũi-inĩ discussion tũkoretwo tũkĩaria mũno na ciama-inĩ icio cia athuri na maũndũ maya tondũ nĩ karũgendo karaihu gũ patent hihi ngwĩciria athuri no magĩtindatindĩkĩte ũhoro ũcio no ũndũ ũrĩa tũronire wa mũthingi harĩ gũ patent indo icio mũthĩgi tondũ mũthĩgi nĩguo kĩoneria gĩa ũthamaki wa Mũgĩkũyũ mũthĩgi wa makundo kenda mũthĩgi wa makundo kenda na ona ũmũthĩ ũngĩ ũyũ ũkahũthĩrwo handũ hangĩ na njĩra njũru tũtingĩnegena tondũ nĩ inyuĩ mũregete nĩ tũregete kwandĩkithia na tũrona tũngĩambĩrĩria na mũthĩgi ngwĩciria hihi roho ũcio wa kũhota gũthiĩ na mbere gũ patent indo ici ingĩ nĩ ũkũingĩra tũgĩtindĩkia ũhoro ũcio waria na athuri nĩ tũthiĩte mũno ũcio nĩ nda introduce ũhoro ũcio athuri-inĩ na nĩ ũhoro ndĩreciria rĩrĩa ũrĩthiĩ through nĩ ũhoro ndĩtĩagĩra mũno atĩ mũthĩgi nĩ watuĩka ithaga rĩa Mũgĩkũyũ na gũtirĩ mũndũ wakĩandĩkithio gakĩnjĩra tũkĩmemerekie thayũ mũno nĩ thayũ nĩ ndakena mũno na ũtangĩkorwo wĩna ũndũ hihi ũngĩenda kuga wa kũrĩkia na kũhinga na kuga ũhoro no nyende tũrĩkĩrie ndereti ĩno haha nĩ ndereti ya goro nĩ ndereti ya bata na tũkĩrĩkia njikie ihoya kũrĩ athuri a Gĩkũyũ Wachira wa Kĩago we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Gĩkũyũ nyitanĩra na athuri me gĩkĩo mũno na marĩ igweta Kĩgoci wa Waimĩri Ndagĩtarĩ Nyamũ wa Njoka athuri a Gĩkũyũ mũrĩ aingĩ mũno ndingĩhota kũmũgweta inyuothe ndaingĩra Nyĩrĩ ngakora mũkui mondo gwĩtwo Wambũgũ wa Nyamũ nĩ aingĩ mũno no the nĩ arata akwa na nĩ twaragia nao maũndũ megiĩ ũndũire tondũ niĩ ndĩ mwenjeri Gatungu ndĩ mwenjeri Kĩrĩra na nĩ nyendete mũno ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩgetha ndũkanahuke athuri aya geriai mũno ũrĩa mũngĩka ũguo mũraya wa Gatwaroiga twandĩkithie indo iria tũĩ nĩ cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ itige kũiywo kĩmwe gwa kĩmwe na tũkĩambĩrĩria na mũthĩgi wa makundo kenda wa ũtongoria mũthĩgi ũrĩa mũĩ nĩ mwaneire mũthuri ũmwe wĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na nĩgetha ona rĩrĩa mũgatua kũnengereria njiarwa na njiarwa ũgagĩkorwo ũĩkaine atĩ ũyũ nĩ mũthĩgi wa Agĩkũyũ mũraya tũrĩkie thengio Wambũi wa Mwangi njuge wa mbere nĩ ngatho nĩkũhe kanya kau njaranĩrie na eroreri televisheni ĩno ya Kanyaka Ũhoro na njuge nĩ twageria o gũcana ũhoro nĩ mũingĩ ũtarĩ mũringithie ndeciria ũhoro wa ũndũire kana mũtugo wa Mũgĩkũyũ nĩ mũnene ũũ atĩ hihi no tũhũthĩrie mĩaka na ngwĩciria no tũrĩkĩona kanya kangĩ ga gũthiĩ na mbere kũnorana niĩ na mwĩroreri witũ maũndũ-inĩ megiĩ ũndũire maũndũ megiĩ mĩtugo itũ na o toguo twakiuga na wekĩra hinya ũhoro ũcio mũno Wambũi rĩu nĩ ihinda athuri a ciama citũ cia Ũgĩkũyũ mekĩre njegeke-inĩ kana marehe hakuhĩ mũno rika rĩrĩ rĩa athuri na anake aya nini aya makoretwo na nyota mũnene mũno wa Ũgĩkũyũ nĩgetha hihi harĩa kohana ta kũrathiĩ ũguo gũkogoma makorwo magĩtuonia njĩra tũkindĩrithie kĩrĩra gĩkĩ ona makĩria kĩrĩa tũtangĩkorwo ona tũgĩkĩmenya na mũico Wambũi ngwĩciria no ihinda rĩega athuri aya tũnyitane tũrĩ ciama cia Ũgĩkũyũ tũmenye ũrĩa ũndũire ũyũ ũngĩdocumentwo na mũno makĩria hihi kũgeria gwetha mũthuri wĩtagwo Father Gĩtonga nĩ anjĩraga atĩ
kuri uhoro muingi muno wandikitwo unduire wa Mugikuyu uhithitwo archives cia kuria Ngeretha na ati thirikari no ituteithiririe turi ciama cia Ugikuyu kugira documented information iyo archives cia kuria Ngeretha hihi no ituhe nginya maunduire mangi hihi mariganire na hihi mabata muno muturire-ini wa Mugikuyu uguo thirikari manginyitana na thuri akiri na itemi ya kugeria ku document nigetha tugie na library itu ya Mugikuyu ati ungibatara unduire kana mutugo fulani ni hai haria ona ungithie uthome niguo ni ndakena muno heana namba yaku ni undu wa mundu ungigwetha Muraya wa Gatu njitagwo Muraya wa Gatu ritwa inene Facebook YouTube ngetwo Muraya wa Gatu ngwiciria ngakinyia hau social media namba yakwa ni 0703 588 168 0703 588 168 na wambo-ini njaragiria anake ndeirua ni njaragiria ona mbeu njithi maundu ma mitugo mirungiriru nyitithanitie unduire na undini uguo mundu no ahurire thimu na no tugukiaraniria tubangane ni thayu Ngai akurathime muno nie ni ndakena na Ngai ucio wakuheire ugi ucio wakunyitithania unduire na undini aguturie nigetha ciana ici citu turaciara njiarwa na njiarwa ukamaheaga kirira nginya memenye na mahote kwaria Gikuyu uguo ithuĩ turaria tutagutondoira tondu ciana ici citu ci thutha ni nini muno ingiaria Gikuyu uguo turaria Ngai witu akurathime ni thayu mwiroreri wa Kanyaka Uhoro TV ndireciria riu uhoro wi muhe na kwiragwo njiguaye matu nayo ndindiko iri maguru uhoro ni waheo cararuku uhoro tutakuhithirira wigie unduire na undini inyitanite na nigetha tuhote kurera njiarwa citu ikimenyaga kwaria uhoro wigie ya Gikuyu kana unduire witu wa Mugikuyu ndenda tukinyie hau ngikuhoya uthie na mbere na like and subscribe thiini wa ceceni ya Kanyaka Uhoro TV tondu guku tukurehagira maundu maingi no ngikorwo wina rugano ungienda tuke tukumurikire twaririe kuhitukira namba ya thimu 0723 102225 muhuri mbica witu etagwo Martin Njoroge na Martin Njoroge ni akoretwo akioya mbica cia mohiki mathiko-ini angikorwo wina igongona o riothe nginya magongona kana maundu ta maya tureka ma YouTube Martin Njoroge na ni ngukuhe namba yake ni 0713 953387 no mukinyire kana ukihurire na nigetha igongona riaku rigikorwo rikioywo mbica ni andu metagwo professionals kana andu mathomeire wira wao thie na mbere na gutunyitirira na ithu tuthie na mbere na gukuhe uhoro cararuku tutakunirira wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanyaka Uhoro kuma metu ni ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.